njohi. Mbica ya anake magĩtabania mawĩra ma kũmateithĩrĩria gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ aikari a itũra rĩa Kawĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo maugĩte ndĩkoretwo ĩkĩonekana kaingĩ tondũ o ũrĩa mahinda marahĩtũka noguo namba nene ya anake ĩkoretwo ĩkĩũrĩra ũhũthĩri-inĩ wa njohi cia ibango. Nĩtũnyarirĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa njamba njĩthĩ ũhoro wa kũnyua njohi, na rĩcokete na thutha tu ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo njohi nĩyo njamba njĩthĩ ciatuire tarĩ irio, na to njamba njĩthĩ, ona nginya athuri nĩ ũgũkora biũ mũthuri nĩ araremwo nginya nĩ mũciĩ wake nĩ ũndũ wa wa njohi. Felista Wambui ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ augĩte njohi ici iria ikoretwo ikĩrugĩrwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania ithararĩtie mũtũrĩre wa bamĩrĩ yake na njĩra nene tondũ ciana ciake cingĩrĩirie ũhũthĩri wa njohi ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atatũ ao makue, gũkũ nao acio angĩ makĩremererwo kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ na kwambĩrĩria bamĩrĩ ciao nĩ ũndũ wa njohi ici. Arĩ wa ciana 14 na atatũ makuĩte nĩ ũndũ wa njohi, na muthuri akuire tene ngĩtigwo na ciana ici cirĩ nini. Ndĩ marerete na thĩna mũingĩ ngageria kũmathomithia na magacoka makarega gĩthomo nĩ ũndũ wa njohi. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tuonete ti atĩ no mũciĩ ũyũ wĩna thĩna ũyũ, ũyũ nĩ thĩna wĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ, na ti thĩna wa mbeũ njĩthĩ, nĩ thĩna ũranina bamĩrĩ ngima. Ũgakora kuma mwana, kuma mũciari, guka wao, mwanamume wothe thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ wakora nĩ ahotetwo mũno nĩ ũhũthĩri wa njohi. Wambui augĩte njohi ici irehete hathara nene mwena ũcio, kuona anake aingĩ matikoretwo makĩrĩkia mathomo mao, gũkũ nao angĩ magĩtiganĩria mawĩra mao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria maingĩrĩre ciĩko cia wĩkinaĩ na wendia wa indo cia aciari ao nĩguo kuona mbeca cia kũgũra njohi. Manyarirĩte na kwendia indo cia nyũmba, ndagĩa kanyamũ makaruta makendia, nginya mũgũnda nĩ matemaga marigũ makĩendagia. Rĩu kĩnjuge nĩ manyarirĩte mũno, tiga nĩ Ngai, no njugire nĩ ũndũ wa Ngai ngahota kũũmĩrĩria ona gũtuĩka nĩndathire ũguo ngĩambĩrĩria kũhaicia thakame. Emmanuel Mwaura ũrĩa nĩ mũmemba wa nyumba 10 itũra-inĩ rĩrĩ augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari kũhĩtana na thĩna ũyũ mbere ya ũthiĩte na mbere gũthũkangia mĩciĩ, mĩtũrĩre ya andũ ethĩ o hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ. Njohi nĩ tũgiĩte biũ itũra rĩrĩ, na ona no nyende korwo no kũhotekeke tuthondekerwo rehab center hakuhĩ, nĩgetha andũ aya rĩ makĩrĩo magatwarwo kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu magathiĩ kũ-intoxicate njohi na makĩonagio magĩthomithagio maũndũ mangĩ about their future. Matirĩ na future, let me say so. Rĩu niĩ ndathimĩra kũringana na mĩaka ĩrĩa nyuĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie njohi 2005, ndeka mathabu ngona ingĩrĩ na gaburoti kana na gakari gakwa. Thĩna ũyũ wa wendia wa njohi ngananie mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ũrerĩkana ũkoretwo ũkĩyumĩria kwa ihinda rĩu, na ona thengia ya frigiceni cia borithi, endia a njohi ici no makoretwo magĩthiĩ na mbere na wĩra, na nĩkĩo aikari marauga nĩ harĩ bata wa thirikari gũcaria njĩra hinyu cia kũhĩtana naguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.